Cira wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa Mũngĩkĩ Maina Njenga gũteanĩrio thutha wa igoti kũgerera Chief Magistrate Kipkurui Kibelion kuga gũtirĩ wĩira ũronania ena mahĩtia. Maina Njenga athitangirwo mweri wetano mwaka wa 2023 na mahĩtia ma gũtongoria Mũngĩkĩ, gũbanga ciĩko cia wĩkinaĩ na gũkorwo na matharaita na mangĩ maingĩ. According to the prosecution, the charges as they are bare and unsupported in the absence of the evidence they find difficulty in procuring. Nine witnesses have testified as listed in the form. It is upon reviewing the evidence recorded so far that the prosecution deemed it necessary to discontinue the prosecution of the accused for insufficiency of evidence under Section 87 of the CPC. DCI kũregana na mũhuhu atĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩaragirĩtio gũthiĩ kanitha mũthenya wa Sunday. Kũringana na mũnene wa DCI Amin Mohamed augĩte atĩ DCI ĩrutaga wĩra kũringana na watho na ndĩingagĩrĩra mĩbango ya makanitha. Nake MP wa Nyĩrĩ taũni Duncan Mathenge gũtũngana na marakara ma mũingĩ wa Nyĩrĩ akĩgeria kũmarĩria. Mũingĩ ũrarĩ na marũrũ na Duncan Mathenge tondũ nĩ ũmwe wa MP arĩa macangĩire gũturũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua. Nake MP Mejja Donk kuga atĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ irerutanĩria nĩguo ikorwo ikĩgayũkania rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona kanitha-inĩ ya Bishop JJ, augĩte atĩ Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ na ihĩtia ona rĩmwe rĩa gũtũma akorwo agĩturũrwo na kuga atĩ rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ rwĩna mwĩhoko atĩ nĩegũkorwo akĩmatongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera tabarĩra ya Mũrurumo rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Ngũgĩ.